psychology tuthomaga meciria ma mundu na maundu maria marigicĩirie mwĩkĩre wa maundu witũ. Maundu maria twĩkaga nĩmo twĩtaga behavior. Na tondũ maundu maya tuthomaga na gĩthũngũ nĩ manyitĩkaga raithi mũndũ akiuga psychology is the study of the mind and the factors that influence our behavior. Rĩu nĩ meciria ma mũndũ magathomwo na gũkamenyeka nĩ maũndũ marĩkũ macio matũmaga twĩke ũrĩa twĩkaga. Na kwoguo ithuĩ psychologists, I'm a counseling psychologist narrowed down to marriage and family therapy. Ndĩ mwarimũ, a trained teacher, a lecturer for the last 19 years. Thomithagia andũ arĩa mendaga gũtuĩka counselors, counseling psychologists. Na rĩu ningĩ ndĩ mwandĩki wa mabuku. Ndona wĩna ibuku. Tondũ nĩ nyandĩkĩte ibuku rĩtagwo I choose to enjoy my marriage. Tondũ gũkenera kĩhiko kĩa mũndũ nĩ gũthura mũndũ athuraga. Tondũ nĩ kũingĩra wakĩingĩrire ũkĩendaga na rĩu ũhoro ũcio warĩ very exciting. Rĩu kwoguo nĩ gũthura ũngĩthura kana no ũgũthiĩ na mbere wĩ excited kana ũgũkinya handũ rĩu mwambĩrĩrie gwĩkana mĩereka. Tondũ andũ marũaga mũno kĩhiko-inĩ na arĩa matarũaga nĩ makenagĩra mũno kĩhiko. Kwoguo ngwendaga kuuga mũthenya wa ũmũthĩ toguo wagweta tũraria ũhoro wa depression. Depression rĩmwe mũndũ ageragia gwĩciria depression nĩ kĩĩ, ũkarigwo nĩ kĩĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kiugo depression. Ona aya matwĩroreire gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kiugo depression. No wakinya nĩ kuuga depression nĩ kĩĩ na ũngĩmĩona atĩa, ũngĩmĩmenya atĩa, ũngĩhota gũteithia mũndũ wĩna depression atĩa. Rĩu hau nĩho hagĩtagĩra hinya. Niĩ gĩthomo-inĩ gĩakwa ũrĩa ndanyitire kana ũrĩa nyitaga ona ũmũthĩ ona ngĩteithia andũ nyitaga depression nĩ meciria. Githĩ tũtiraria mũno ũhoro wa mental health? Mental health ngwĩciria opposite ya mental health is mental disorder. Mental health nĩ rĩrĩa meciria maitũ marĩ in order. Mental disorder nĩ rĩrĩa meciria maitũ matarĩ in order, mena thĩna, nĩ marathĩnĩka. Na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtũraga muoyo ũtarĩ agĩa na mental disorder. Kĩrĩa kĩmataga nĩ ka degree. Nĩ kũrĩ mild, nĩ kũrĩ moderate na nĩ kũrĩ extreme or acute. Na niĩ excuse me, ndarora mũno rĩ tondũ nĩ ndiraga mũno na andũ mena mental disorder rĩ, na niĩ ndanacira na andũ mena ũgĩ mũingĩ mũno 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 arĩa twĩtaga intellectuals. Ũkona mũndũ nĩ agiĩtwo nĩ depression nginya rĩu agatuĩka mũndũ ũtarahota gũthiĩ na mũtũrĩre wake na mbere. No ndoraga ngona mental disorder stage ĩrĩa nyambagĩrĩria nayo, harĩa nyambagĩrĩria kuona atĩ haha nĩho mental disorder yambagĩrĩria nĩ kĩndũ twĩtaga stress. Kĩu nĩkĩo kĩanjĩrĩria. Kĩu nĩkĩo kĩanjĩrĩria tondũ stress na definition yakwa very simple. Niĩ ngoragwo na definitions very simple. Tondũ andũ arĩa ndĩkĩndiraga nao marĩ irathi ciothe. Stress is failure to relax. Kwaga gũkorwo ũkĩigua kaũndũ kahoreru gathayũ karĩa mũndũ wothe angĩenda. Gwĩciria ndagĩbara ithuothe bũrũri ithuothe twĩna stress. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ stress, and for your information mũndũ ambagĩrĩria kũgĩa stress abomwo thĩinĩ wa nda ya mami wao. Koguo tũciaragwo na stress. Ona kũu no gũkoragwo na stress. Mwana aciarwo no akoragwo na stress. Na nĩwonaga mwana nĩ areactaga aciarwo akoigĩrĩria mũno. Akarĩra mwandehe gũkũ nĩkĩ. Tondũ stress nĩyoka nyingĩ mũno. Ndiĩ kana ambagĩrĩria na heho. Na kana ũrĩa arahandwo na kũrĩa agerera. Rĩu mwana nĩ ambagĩrĩria stress hau. Mwana nĩ akoragwo na stress angĩgĩa na wet diaper. Mwana nĩ agĩa na stress angĩhũta. Ndũngĩkĩrelax wĩ mũhũtu. Nĩguo. Mwana ambĩrĩria kũmenya andũ nĩ anyitagwo nĩ stress nene mũno ona mũndũ atoĩ. Koguo stress ĩkoragwo stage ciothe.
mwana ambĩrĩria kwĩnyitĩrĩra metha mũkambĩrĩria kũmũkemea tondũ nĩ ekũgũithia ikombe kana nĩ ekũgucia tray. Mwana ambĩrĩria gũtwarwo natharĩ rĩu akona tarĩ gũteo ateo nĩ arutwo mũciĩ, atwarwo kũndũ kwĩna structure, kũndũ kũrĩa kwa maũndũ na mũbango, na mũciĩ aramenyerete gũikara o ũrĩa ekwenda. Na rĩu arandiru na andũ atoĩ. Nĩguo. Mwana ũcio ena stress. In other words, ngwendaga kuga atĩrĩrĩ tikae kũũra. Nĩguo. Stress nĩ stage number 1 ya gũkwerekeria kwĩ depression. Depression, okay. Aha. He mũndũ ũmwe waheanire definition ya mũtũrĩre. Okay. Akiuga life is a sexually transmitted disease that leads to death. Mũrimũ wa kũgwatanio kĩmwĩrĩ. Life is a sexually transmitted disease that leads to death. Mũndũ ndagĩciaragwo through sex. Nĩguo. Mũndũ ũcio githĩ to gũcoka oke atũre acemanie na maũndũ ma tũraria ũhoro wamo. Mũndũ ũcio githĩ to yo gakua. Nĩguo. No gakũrĩ witũ agĩciarirwo tagakua. Gũtirĩ. Koguo mũtũrĩre ũkoragwo we are sexually transmitted disease Nĩguo. which will eventually lead you to gĩkuũ. Sawa sawa. Nĩguo. Rĩu rĩ nyamũ ĩno ĩtagwo stress rĩu nĩ rĩrĩtwa rĩngĩ. Nĩguo. Tension. Mũndũ ena stress akoragwo tensed. Na kĩũndũ kĩngĩ gĩũkaga hau gĩtagwo anxiety. Thĩ ndĩrona vocabulary icio. Kĩmako kĩho. Mũndũ agakorwo ndaramenya ũrĩa arathiĩ through, ndaramenya nĩkĩ etereire, ndaramenya nĩkũ kũhĩtanire, kĩ anxiety, kĩa maybe maũndũ marĩa ũĩ kana marĩa ũtoĩ. Na tension ĩno rĩ ĩragwo ĩngĩrega gwĩkwo ũndũ, ũngĩgĩa na stress kana ũgĩe na tension wage gwĩka ũndũ ĩtuĩkaga hypertension. Hypertension. Na nĩ njũĩ my friend nĩ ũkũ-relate hypertension na mũrimũ ũngĩ. Ũrĩa wa gũteng'era thakame kana high blood pressure nĩguo. Rĩu wona wagĩa na stress, of course mwĩrĩ nĩ ũhutagio. Na nĩ kũrĩ chemicals release-agwo thĩinĩ wa mwĩrĩ atĩ nĩgetha igũteithie kũ-deal na stress. Nacio tũkerwo ikoragwo cirĩ thũ ya hinya witũ wa kũrũa na mĩrimũ. Koguo rĩrĩa hinya witũ wa kũrũa na mĩrimũ wahehenjwo ithuĩ tũtiarwara. Rĩu haha nĩho kuona mũndũ ũrarĩ na stress nĩ arwara. Na angĩaga ningĩ kwĩmenyerera mũrimũ ũcio age kũũtĩkĩra kĩa nĩ ũgũthiĩ na mbere na no ũrĩciara ũngĩ. In fact, psychologists moigaga tũkuaga nĩ ũndũ wa stress. Warora wega kĩhumo. Tondũ rĩu kuma oro kũrĩa wambĩrĩirie stress yoka mwĩrĩ naguo ũkaheana message, na message ĩyo yũkaga ĩteithagia o kũrũa na stress no ĩkahehenja hinya waku wa kũrũa na mĩrimũ. Koguo stress nĩyo ĩrĩcoka ĩciare mũndũ tũreta kĩ? Depression. Tondũ rĩrĩ definition ya depression nĩ kĩ? Again, ndikwenda kũruta kĩndũ kĩritũ mũno na tũraria na Gĩkũyũ. Njuge atĩrĩrĩ, depression nĩ kaũndũ karaikara gagĩcokagĩra kahana mũndũ gũkorwo ena kĩmako, kũiguaga wĩna kĩmako kana feeling sad maita maingĩ. Na mũndũ ena kĩmako kana ena icio tũreta anxiety, mũndũ ũcio nĩ athiaga akĩyũragia nĩ niĩ hihi ndũmire nginye haha, nĩkĩ itaneka. Ona rĩngĩ mwaria nake ona akwĩrĩte wega acoka agatigwo agĩthĩnĩka mũno, njugire atĩa, njĩdiagnose atĩa. Mũndũ ũcio rĩ akagĩa na kĩndũ twĩtaga low self esteem. Self esteem rĩ nĩ thogora ũrĩa we wĩheaga wĩta mũndũ, we wĩ wa thogora ũrĩkũ. Na koguo mũndũ ũyũ wĩna tension, wĩna anxiety, mũndũ ũcio nĩ athiaga rĩu akĩharũrũkagia thogora wake. Na ũndũ ũcio naguo rĩ ũrĩ o hau rĩ ndũrĩ gĩkeno ũrarehe, ũkarehe kĩeha, ũkarehe ihoru. Rĩrĩa ngugaga harĩa kĩambĩrĩria
meciria gukorwo mataikarĩte ta ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara is a mental disorder. Mental disorder nĩ nyingĩ mũno. Mental disorder nĩ kũrĩ indo twĩtaga, ta rĩu njaragia mũno ũhoro wa post traumatic stress disorder. Post traumatic tumĩtaga PTSD. Post traumatic stress disorder. The post traumatic disorder nĩ stress ĩrĩa ĩkũnyitũkagia thutha wa kĩũndũ wacemanirie nakĩo kĩritũ. Ta reke twarie ũhoro wa loss. Nĩ wakuĩrwo nĩ mũndũ na hihi nĩ wagĩa na kĩndũ twĩtaga denial. Tondũ mũndũ akĩ-process grief nĩ akoragwo na stages, na ĩmwe yacio nĩ denial. Ũkarega gwĩtĩkĩra ũhoro ũcio. Mahinda marĩa andũ marenda gũgũcakaithia, we ũkenjikaza, ũgatuĩka kangumu. Rĩu ndũna deal na ũhoro ũcio wa loss ĩyo. Koguo thutha mũtheri rĩrĩa andũ moimagara, waikara we mwene, rĩu ũkambĩrĩria kuona kĩũndũ kĩrĩa na ũkona haiya kĩrarĩ kĩa biũ. Rĩu ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ PTSD. Na PTSD nĩ gĩũkaga nginya na maũndũ ma mwĩrĩ. Kana ũrĩa waigua kĩndũ twĩtaga psychosomatic illnesses. Maũndũ maraima mwĩrĩ, mũtwe, magathũkia mwĩrĩ. PTSD is a disorder. Nĩguo? Nĩ kũrĩ disorder ingĩ twĩtaga ta bipolar. Bipolar ĩtukanĩte gũkorwo nĩ psychological na at the same time nĩ clinical. Tondũ bipolar mũndũ athiaga extreme ya emotions, ahota gũkorwo mũkenu mũno. Ona no mũcemanie nake akũnengere ngari ĩrĩa aratwarithia, kana akũgũrĩre kĩndũ, kana agũthiĩ akũrutĩre mbeca ciake akaunti-inĩ. Na nĩ kũrĩ mũthenya ũngĩ wa extreme ĩno ĩngĩ gũkorwo ethĩ mũno. Rĩu ĩyo nĩ disorder. Reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ nyingĩ disorder. Na depression nĩ ĩmwe yacio. Na depression ĩ hau raini-inĩ ĩyo. Koguo ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kĩ? Wa depression. Nĩguo. Wamenya kĩndũ rĩ, ũmenyaga nĩ kĩ. Na ngwĩciria nĩ twamenya depression nĩ kĩ. Nĩ ũndũ ũrecokera kĩmako gĩkĩ. Depression nĩ kũmaka kũu, kwaga taste ya maũndũ, kwaga kĩyo gĩa gwĩka maũndũ marĩa wendete mũno, kwaga appetite, gũkorwo na ndũrakoma. Na rĩu ũhoro wa gũkoma na appetite nĩ very funny. Nĩguo? Tondũ mũndũ no akorwo na appetite nene mũno, ena depression. Kana age appetite biũ, ena depression. Koguo nĩ thiaga either way. Gũkoma the same. No ũtindage o toro tu nĩ ũndũ wa depression. Kana wage gũkoma at all. Maũndũ macio mothe mararĩa thĩinĩ wa hinya waku wa mwĩrĩ kana into your health. Sawa. Nĩguo. Nĩ tũtiakĩmenya depression nĩ kĩ? Na twamenya symptoms cia depression. Tũtikĩũrie depression yumaga kũ? What are the causes of depression? Causes of depression nĩ behavioral, biological. It can be environmental. It can be hereditary. It can be so many things. Tondũ depression, no ũgĩe na depression nĩ ũndũ hihi wa genes. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩrora raini ya family, nĩ andũ matuĩkaga depressed. Nĩ ũndũ wa genes. Nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩu maciarirwo. Na tũkĩaria ũguo rĩ, no twarie ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ twĩtaga personality. Na tũkĩaria ũhoro wa personality rĩ, personality ĩciaragwo nĩ kĩndũ twĩtaga temperament. Na thĩinĩ wa temperament rĩ, temperament ũrĩa cibangĩtwo rĩ, nĩ tũrĩ main temperament ĩtagwo sanguine, choleric, phlegmatic, na ĩngĩ ĩtagwo melancholic. Nĩ inya. Mũndũ melancholic, ona ũngĩmũrora ũguo nĩ ũkuona kĩndũ ta depression thĩinĩ wake. Tondũ mũndũ melancholic akoragwo ecokete na kũu thĩinĩ. Ndoimagĩra ũguo. Nĩ introvert, macokaga na thĩinĩ. Very much introvert. Temperament ciothe, melancholy nĩwe ũkoragwo introvert mũno gũkĩra arĩa angĩ.
na nĩ gũkĩmaka mũno tondũ mũndũ ũcio nĩ arĩa twĩtaga genius. Makoragwo mahetwo ũgĩ mũingĩ mũno nĩ Ngai, na magakorwo nĩ andũ mekaga maũndũ mao with a lot of perfection approach. Endaga maũndũ mothe me perfect, na nĩekaga a lot of analysis in everything. Mũgĩgatuma ndũgũ nake no mũhaka akũ-analyze agũ-study biũ atigĩrĩre mũndũ ũyũ rĩ nĩ ngũmũingĩria mũtũrĩre wakwa kana ca. Mũndũ ũyũ nĩ gĩthemba kĩrĩa ona mũngĩhĩtania ahota kwaga gũ-confront no akũ-resent. In other words, no akũhũre mbara ya heho. Na haha nĩ njaragia mũno rĩrĩa ngwarĩria andũ makĩhikania, tondũ mũndũ ũcio melancholic nĩ gĩthemba kĩrĩa kĩgũkirĩra mwaka na ũngĩ. Na mwĩ nyũmba ĩmwe. Ndarĩ na thĩna. Nĩ ekũhota gũgũkirĩra. Resentment ĩyo nĩyo area yake. Unaona? Rĩu koguo rĩ nĩ haroka rĩu kũrĩa waciarirwo. Nĩguo. Tondũ rĩu ona temperament ici rĩ nĩ genes ipasagwo down the generations. Nĩguo. Na rĩu ningĩ rĩ nĩ ũkũ-depend na environment ĩrĩa warererwo rĩ ĩhana atĩa. Andũ nĩ mendaine. Andũ nĩ marĩ na basic provision. Nĩ mahotaga gũikara mũtũrĩre standard. Tondũ rĩu naguo thĩna nĩ ũndũ ũngĩ ũciaraga depression. Thĩna poverty thĩna ũrĩa tugaga ũrahuha mĩrũri. It doesn't have to be kũhuha mĩrũri. As long as nĩ thĩna. No, nĩ thĩna. Ndũĩ thĩna wa mũndũ ũnenehaga kũringana na ũrĩa you're buying into your thoughts. Instead ya kwarĩria thoughts ciaku rĩ ũgetĩkĩra ũrĩa thoughts ciaku irakwĩra. Na nĩ ũĩ nĩ gũkinyaga handũ tũkoiga ndingĩhota. Ta rĩu nĩ ũnjĩtire haha haya TV-inĩ niĩ ndingĩhota ndĩronwo thĩ yothe aca ndingĩhota. I'm buying into my thoughts. Handũ ha kwarĩria thoughts ciakwa ndĩciĩre rĩu ũngĩona makĩnjĩta nĩ niĩ mwega gũkĩra andũ arĩa angĩ. Na nĩ njũĩ ndĩna kĩndũ gĩa gwĩka atĩa gĩa kũheana. Koguo ona thĩna mũndũ nĩ ahotaga kwarĩria thĩna. He mũndũ mwainire rwĩmbo na no ũkota mũgweta he mũndũ ũkũmũmenya akiuga no ũmũthĩ ndĩraingatwo nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia kũrĩha nyũmba, no rũciũ ngakorwo ndĩ mũkomborithia wa nyũmba. Mũndũ ũcio na ndarauga rũciũ nĩ akona mbeca cia gũkombora nyũmba, arauga agakorwo mũkomborithia. Ithe ndona mũndũ ũcio nĩ arĩria meciria make. Niĩ ndũkae crash atĩ ũkomie harĩa thĩ atĩ tondũ ndina mbeca cia kũrĩha. Rũciũ rũtigakorwo rũhana ũmũthĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Environment kũrĩa tũrakũrĩra. Environment na maũndũ marĩa matũrigicĩirie. And then tũkĩaria ũhoro wa environment reke twarie ũhoro wa exposure. Nũ ũcio mũkoragwo nake. Nĩ gĩthomo kĩrĩkũ ũrathoma. Tondũ nĩ tũthomaga gĩthomo kĩngĩthondeka mĩtũrĩre itũ na nĩ tũthomaga gĩthomo kĩngĩthũkia mĩtũrĩre itũ. Exposure yaku ĩhana atĩa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mĩaka. Mĩaka yaku. Tondũ depression ũngĩmĩ-analyze ũngĩthiĩ ũkĩ-describe-aga maũndũ marĩa monekaga thĩinĩ wa depression na ũrore mũndũ mũkũrũ, ithabu rĩu rĩthiaga anja ĩmwe. Mũkũrũ mĩaka igana Mr. Bitha? Mũkũrũ nĩ rĩrĩ niĩ ta rĩu ingĩrora gĩcicio-inĩ rĩ ndahota kuona ndĩ mũkũrũ mũno tondũ niĩ ndĩna mĩaka, no na kũu thĩinĩ wakwa rĩ kũrĩ ũndũ kũnjĩraga atĩ niĩ ndĩ o kuo, niĩ ndirĩ mũkũrũ ũrĩa mũranyona, no ingĩrora gĩcicio-inĩ na meciria makwa manjĩre kĩone ũrĩa ũkũrire na ũikare hau thĩ wambĩrĩrie kwĩiguĩra tha, ithe ndwahotwo.
ho nguga atiri mundu mukuru ri ni ti active to ria ari active mbere niguo mundu mukuru ri ni anogaga mundu mukuru ri maybe ona kurwara ugima wake wa mwiri ri ni wandamainitwo riu koguo ri ona wambiriria kuga ati mundu ina depression ri ni akoragwo tired mundu ina depression ri ni akoragwo ena meciria maramuria ciuria mundu ina depression ri ni akoragwo akiona ta akinyite muico wa bara riu ri orari ohoro wa mundu ina depression orari ohoro wa mundu mukuru oguo ri na riu depression na mundu mukuru ingiakumenyererwo ciahota gukorwo ci hamwe niguo koguo stages icio ciothe turari ohoro wacio tukoiga kuria waciarirwo genes iria iharurukite kuriwe personality yaku tariu ni wona kuri andu me personality imwe funny twitaga antisocial behavior ni kuri andu me paranoid behavior ati ona angikuona ugicimairwo eciragia ni uramuthekerera angikona mukiaria na mundu eciragia ni ndeto ciake muraria paranoid na mundu ucio eciragia hindi ciothe maica make ni threatened egwatini maundu macio mothe twagweta hau na mangi nikuo depression yumaga haya riu Mr. no tutariria wega na twakena muno ni watire na njira nyandanduku depression ri one thing no ni honagwo completely kana ni guikare nayo ukimimanejaga na ni hakinyaga igatuika riu ni atuika ni urekera maica maku gwatini ni ureciria kwiruta muoyo ni ureciria kuruta family yaku muoyo thengio ni kundirikania mundu na depression kaingi muno ni akinyaga handu ha gwiciria uhoro wa kwiruta muoyo ku imwe iyo ni meciria ma kwiruta muoyo ni symptom imwe ni undu umwe oigagira riu meciria ma mundu ina depression na riu hau uranjuria ri ngenda kunyitithania na atiriri depression i thi yothe thi handu yaruma huo to Kenya gwika na ngwenda kuhe example ya America by the way ni ndathomeire America I did my masters and my postgraduate diploma in America and as we talk America moigaga 10% of their population mena depression sawa na riu na wathomi aria marathoma uhoro wa depression moigaga an average person andu aingi muno an average person ni uku understand an average person akuaga miaka 10 agigetikira gukinyukia ikinya ria guthii gucaria uteithio wa depression no ihonwo na mirimo yothe ingi addresswo tene ni thondekekaga no murimo wa kurira mwiri ni ukoragwo wina hinya kuhonia reke njuge wadehe heart treatment heart treatment ri turoiga atiriri depression luckily kwa munyaka depression ni thondekagwo na dawa na ni thondekagwo na psychology ithui twitagwo psychotherapist psychotherapy is healing through talking counseling iyo riu ni ogeta counseling a therapist is a counselor ithiru tuga nirenda guthii kwi counselor na dionete andu aingi marenda guthii gwi counselor ona kuu twathomagira America ri no meciria andu acio ni advanced muno no ni nguririkana ma professor maitu magitwira atiriri ungikagia na counseling clinic o make sure ni wamiga handu very private handu hehithite tondu andu matiendaga kuona magiuka counseling tondu andu aingi muno meciragia guthii counseling ni gutuika wi muguruki na riu onako no mamenye ona ungikorwo wi muguruki uthii ucarie uteithio githi ti kuhona ukuhona koguo ni ta stigma gikoragwo ho hena uria tuonaga hihi mundu rathie gwetha counselor thina witu ni ati werire utari murwaru nduonaga ta ungirwara na koguo mundu ucio ni tumustigmatizaga ona tukatuma aremwo ni guthii gucaria uteithio na riu ehera ho githi ti ithuĩ turicoka riu korwo no tumenye mundu uyu tumusupport na tumuteithie
athie agacaria ũteithio nĩ wega mũno. Koguo iga nĩ thondekagwo na ndawa. Nĩ thondekagwo na ndawa Na kwaranĩria na nĩ thondekagwo na kwaria. Kwaria ti kwarĩrio. Kansũra ndaragĩria mũndũ. Kansũra nĩ kwaranĩria maranagĩria na mũndũ ũcio wĩna bata. Tondũ anja ya counseling ndĩkoragwo na counselor. Ĩkoragwo na mũndũ ũcio wĩna thĩna. Tondũ ũrĩa mũndũ ũcio ekaga nĩ gũteithio gũkinyĩra mahinya marĩa Ngai amũhete mangĩmũteithia kũrũa na thĩna ũcio. Na gĩthũngũ tugaga you will help the client to tap their resources. Okay. They could be intellectual, they could be physical, they could be spiritual, they are many. Rĩu koguo rĩ mũndũ ũcio rĩu woka kũhoya ũteithio rĩ counselor nĩ ũndũ wa training yake rĩ amũteithagia kuona ena maũndũ maingĩ mũno angĩhũthĩra kũrũa na thĩna ũyũ enaguo. Sawa sawa. Nĩguo. I'll give you an example. Nĩguo. Niĩ ndanakorwo nĩ andũ aingĩ mena depression. And I have worked with a psychiatrist. Ngenaga mũno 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 nĩ ũndũ wake. Na ingĩmũgweta tondũ ti negative ti ũru. Dr. John Gatere. Gatere, yes. Dr. John Gatere nĩ tũrutĩte wĩra nake mĩaka mĩingĩ mũno. No ũrĩa John Gatere ekaga angĩgĩa na client rĩu ũcio aturitaga nyamũ ĩtagwo schizophrenia. Okay. Angĩgĩa na client one thĩna wake ũroima hii family-inĩ. Okay. Kana ũroima social setup. Rĩu amũtũmaga kũrĩ niĩ. Na niĩ ngĩrora mũndũ nyone ena ka behavior karonania tarĩ schizophrenic. Na niĩ ndĩmũtũmaga kũrĩ ũ? Wĩ Gatere. So mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ndagĩire na client very very highly placed person. Ena depression njũru mũno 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 mũno. Na akinyĩte handũ mũndũ ũcio nĩ aheagwo ndawa cia depression. Na ndawa icio cia depression iteithagia mũndũ gũkoma. Na ikamũhe appetite. Koguo ũcio okagĩra kũrĩa na kũnyua ndawa acoka toro. Thaa ciakinya cia kũrĩa rĩngĩ agokĩra akarĩa acoka anyua ndawa agacoka toro. Mũndũ nĩ akinyĩte handũ rĩu ekwĩyagĩra bata tondũ rĩu ũraigua mũndũ ũcio arakoma ũguo ndangĩhota kũ achieve maũndũ marĩa eriragĩria ma mũtũrĩre. Akemena na agacoka akera meciria make gũtirĩ mũndũ mwendete. Na mũndũ ũcio rĩ ndamũtũmire kwĩ Dr. Gatere, the psychiatrist. Athiĩ gwĩ psychiatrist amũassess. The words he used anjĩrire mũndũ ũyũ atĩkaga a cocktail of medication. Ena ndawa nyingĩ mũno mũno mũno. Na ngwĩciria ndarĩ na strain ya kũhota kũ-afford ndawa. Rĩu koguo akĩnjĩra haha hatirabatara ndawa. Harabatara kwaria. Ndaririkana example ĩyo tondũ nĩ oimire wega mũno. Mũno mũno mũno. Nĩ ahotire gũtiga ndawa na akĩaria na. Nĩ twaikarire thĩ na tũkĩaria. No rĩu ũhoro wa kwaria ndwendaga ihenya. Wendaga ũgathiĩ kahora. Nake mũndũ ũcio agakorwo nĩ etĩkĩrĩte kwaria. Tũgĩkĩaria. Na tũgĩkinya handũ tugaga nĩ twakinya stage tũngĩthondeka nyamũ ĩtagwo termination. Termination rĩu nĩ kũrĩkania na mũndũ ũyũ na kũmwĩra rĩu nĩ waigua wega rĩu no ũhote gũthiĩ na. Of course nĩ tũgũgĩthondeka the way forward. Nĩ tũgũthondeka rĩu tũũndũ tũrĩa tũkwambĩrĩria kũmũhota kũmũrũgamia. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra anja ĩna ũ? Ĩna mũndũ ũcio. Koguo rĩu niĩ ndirĩ mũhe anja. Maũndũ marĩa me thĩinĩ wake mekũhota kũrũa na ũhoro ũyũ nĩ mekũmũteithia ona itarĩ ho. Nĩ njĩtwaria ũhoro wa depression na tũtigĩtie mathaa maingĩ mũno. Ngwenda tũrie atĩrĩrĩ nĩ gũtuĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ tondũ ugire maica tũceragwo twĩna stress. Nĩ gũtuĩkaga at one point ona angĩkorwo ndwĩhĩrĩirwo hihi thutha wa kuona hi maũndũ maingĩ nĩ wagwo nĩ gũikara ũkĩaranagĩria no ngwĩciria nĩ mũndũ tawe ta psychologist o gũteithĩrĩria kũhota gũkorwo
hihi ũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre nĩguo kana hihi tiguo nĩguo na tiguo nĩguo na tiguo okay nĩguo na tiguo tondũ rĩu rĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ndawa ĩmwe rĩ ya gũtreat depression rĩ is staying connected. Staying connected. Mũndũ ndombĩtwo wa gũikara wiki. Okay. Kĩrĩa gĩtũmire ũgĩe na depression hena element ya atĩ your social system ĩna thĩna. Ndũrahota gũtukana na andũ arĩa angĩ. Sawa sawa. Yeah. Koguo rĩ ona rĩrĩ ndũranjĩra atĩ mũndũ egũthiĩ gwa psychologist. Hapana. One way or another we psychologist. Kwĩ mũndũ ũngĩ. Tondũ rĩu ithuĩ no gũthiĩ twathire cukuru tũgĩthoma tondũ nĩ karia tuoire na tũkwenda kũheo certification. No mũthia mbere ya tũtuĩke psychologist nĩ twarĩ na kĩndũ gĩtagwo natural attributes. Okay. Natural attributes. Nĩ ũkoraga we ona ta rĩu we wĩ haha wana cancel andũ aingĩ mũno. Ũkĩmenyaga kana ũtekũmenya. Koguo na njĩra ĩngĩ ndoiga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio atuĩke socially connected. Mũndũ ũcio atuĩke cognitively active. Cognitively active nĩ kũrutithia meciria make wĩra. Kind of tũngĩkiuga intellectually. Nĩũĩ ta rĩu mbuku ĩno rĩ ndarĩ na material nyingĩ mũno cia kwandĩka. No mũndũ ũrĩa wandeithagia kũ-publish mbuku ĩno anjĩrire write a small book. Ibuku inini. Tondũ tũtirĩ culture of reading. Kenya tũthoma. Aciari nĩ meraga ciana ithome mũno. No we ũgĩkamwona na mbuku nĩ ũgũtũra. No ũngĩtuĩka mũndũ ũrĩthiaga akĩroraga tũbuku ũguo. Tũbuku tũtiganĩte. Meciria maku nĩ megũkorwo mena wealth. Ona ĩngĩhota kũ-deal na mathĩna marĩa maroka mũtũrĩre-inĩ waku. Hau ha socially connected gwenda tondũ nĩtũkũrĩtie kĩũria rĩ he andũ maraiga arũme matiũĩ kwĩyaria. Hau nĩho arũme marahotomerwo mũno hakinya nĩ mathĩna ma meciria. Arũme matiũĩ kwĩyaria no nĩ ngwenda gũkwĩra my friend. Yeah. Wĩtĩkĩre niĩ ndiaragia ũhoro wa arũme na ndiaragia ũhoro wa atumia. Waragia ũhoro wa mũndũ. Ndiaragia ũhoro wa mũndũ. Tondũ no wone mũtumia ũtoĩ kwĩyaria. Aha. No wone mũndũrũme ũĩ kwĩyaria. Okay. As much as rĩu culture nĩ makũragia matekwaria. Na ningĩ rĩ mũndũrũme arakĩaria kĩ na wĩra wake nĩ gũthiĩ wĩra. Acoke ainũke arute iratũ aige hau aige thogithi hau. Aikare hau areherwo gĩkombe gĩa cai gĩcoke kĩoywo gĩthiĩ gĩthambio. Atungatwo. Culture ũrĩa yamarerire. Mũndũ ũcio rĩ oigaga kiugo kĩmwe tu andũ makambĩrĩria gũteng'era. Koguo ti kwĩyaria atangĩyaria no arakĩyaria for what? Nĩkĩ aragĩtinda agĩcaria. Nĩ ũrĩa culture hana. Nĩ ũrĩa culture hana. Kũrĩ arũme mangĩhota kwĩyaria, kũrĩ arũme outgoing na nĩ kũrĩ arũme matahotaga kwĩyaria. Reke tuge atĩrĩrĩ mũndũ wothe rĩ agĩe na awareness kana atige kwĩrigwo ũhoro-inĩ wa atĩ gũtukana. Nĩ kwĩrĩ subject ingĩ twĩtaga social psychology. Nĩguo. Social psychology yugaga atĩrĩrĩ we behave ũrĩa we behave kana wĩkaga maũndũ ũrĩa wĩkaga nĩ ũndũ wa andũ arĩa makũrigicĩirie. Nĩguo. Na andũ acio angĩ mekaga ũrĩa mekaga nĩ ũndũ wa we mwĩnao. Is a system. Na njĩra ĩngĩ mũndũ agĩkorwo social system yake nĩ njega maũndũ marĩa mangĩmũthĩnia mangĩmũ-crash ti mũno ta mũndũ ũrĩa ũtarahotaga gũtukana na andũ. Ithuĩ tũtigĩte ndagĩka nini mũno ũngĩnoti mũndũ ena thĩna ũcio nĩ ararĩa mũno hinda ararĩa nĩ arakoma mũno ndarahota gũkoma nĩ mũnogereru nĩ araria maũndũ ma kwĩruta muoyo ũngĩmũteithia ta tondũ ũtũgwo waiga thabarĩ ya gũthiĩ kuona counselor nĩ tũti-embrace-ĩte mũno. Rĩu we ũngĩnoti wĩna mwendwa waku kana wĩna mwana kana wĩna mũciari wĩ handũ hau rĩ ũngĩhota kũmũteithia atĩ. Mũndũ ũcio nĩendaga kĩndũ gĩtagwo presence. Nĩ njaragia ũhoro wa maũndũ merĩ ma gĩthũngũ na ndiũĩ kana nĩ tũkũnyita wega. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo being na nĩ kũrĩ gĩtagwo doing. Being and doing.
kaingĩ mũno rĩ onaga andũ makĩenda kũndu handũ ha kũbi hagukorwo ho bi nĩ ta gukorwo ho ona ta rĩu ũguo ũngĩigua mũrata waku nĩ arucĩte mũndũ mũkuhĩrĩirie mũno tiga gũthiĩ gwĩka tiga gũthiĩ kuga wethiĩ ikara hau we mũikarie being kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩteithagia mũno nĩ physical touch. Physical touch to mũhaka ũmũ-embrace ũmũhagi na kĩ. You can sit together no mũnyite ũguo nako nĩ guoko. Mũndũ ũcio wĩna thĩna. Na rĩu kĩu kĩhota gũkorwo nĩ kĩambĩrĩria gĩaku gũtuĩka ũteithio kũrĩ we. What about kũmwĩra reke tũthiĩ tũkanyue cai? Kũmũhũrĩra gathimũ ngwenda gũgũceka ũrĩa ũhana. Na ũngĩkorwo hihi nĩ ũra suspect nĩ arenda kwĩyũraga nĩ wega kũmwĩra thikũ ici maũndũ maingĩhire andũ mareyũraga ona nĩ ũkũigua mũndũ eyũraga noima wĩra noima nakĩ nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ niĩ nawe tũtikinyĩte hau. Ndũnamwĩra nĩ ũramenyire nĩ areciragia kwĩyũraga no nĩ wamũkuhĩrĩria kwĩyũria ciũria cigana ũna na nĩ wamũkuhĩrĩria kũmenya he mũndũ angĩ-share nake kĩrĩa aragerera. Koguo na njĩra ĩngĩ being not doing. Andũ aingĩ mũno rĩ they are human doings. They are not human beings. They are human doings. Kwĩciria no tũgũtirihĩra no nĩ nyore tũme tondũ no kwĩna wĩna ibuku na hi mũndũ angĩenda gũkorwo agĩkĩaranĩria nawe ndiũ kana nĩ ũgĩthiaga kwarĩria andũ matiganĩte. Nĩ thiaga kwarĩria andũ mũno mũndũ ona angĩthondeka rĩtwa rĩrĩ ũngĩrĩandĩka Tabitha Gĩkang'a thĩinĩ wa YouTube nĩ ũkuona mawĩra maingĩ ndutaga. Na rĩu namba yakwa ya thimũ angĩkorwo no ndĩmĩheane nĩ 0721 208 660. 0721 208 660. Ibuku rĩrĩ nĩ available no ũhũrire thimũ ĩyo nĩ ũkũmenywo harĩa ũngĩrĩoya. Koguo niĩ ingiuga twĩmenyerere ithuothe twĩ candidate cia depression. Maũndũ marĩa matũrigicĩirie mathĩna ma mbeca mathĩna ma ndwari mathĩna ma gũtigwo nĩ andũ arĩa twendaine. Nĩũrona inflation ĩrĩa ĩhana nĩũrona riũa ũrĩa rĩhana nĩũrona mbara cia mĩthemba mĩingĩ mũno everywhere. Ithuothe twĩ candidate ya depression. Koguo twĩmenyerere na tuikare twĩ connected socially spiritually ũmenye harĩa ngoro yaku kũmĩtwara psychologically wĩyũragie ciũria wĩkaga ũrĩa wĩkaga nĩkĩ na maciaro marĩa ũciaraga mahana atĩa. Intellectually tiga gũikara hau geria gwĩkũrakũria meciria na maũndũ macio no magwĩke wega. Nĩ ngatho mũno Tabitha nĩ gũtũtarĩria na njĩra nyandandũku na nĩnjũĩ no tũrĩgĩa na gĩikaro kĩngĩ tondũ no ti ndereti ĩngĩthira na gĩikaro kĩmwe. Nĩ njari mũno nĩguo no nĩtũgũgĩetha ũhoro kũrĩa nginya mwena wa YouTube. Asante. Mũrori wa Kameme TV ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Tabitha Gĩkang'a nĩ agĩtũtarĩria ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩka ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna moritũ. Nĩ ndona ta rĩu tũkũrĩtie kĩũria andũ nĩ maraiga mathĩna nĩ maritũhire ihiko nĩ iritũhire gũtirĩ na mbeca gũtirĩ na irio andũ nĩ marararia no tũguo tũtarĩria stress nĩ part ya mũtũrĩre no tũguo tũrĩ na njĩra nguhĩ ikara ũkĩaranagĩria na mũndũ ũcio ũngĩ ikara na hi mũndũ angĩ lose mwendwa wake thiĩ tu ũkorwo ho ũmũmĩrĩrie na thabarĩ ĩyo na nĩ tũgũtobora tondũ otogwĩga nĩ kũrĩ na kĩhonia na ũngĩkinya handũ nĩ waritũhĩrwo mũno rĩ kaba gũgĩetha ũteithio kũrĩ andũ magwĩtagwo counseling psychologist. Hau nĩho tũgũtirĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ kumara cikĩhandire thinacara cia rũcinĩ. Ndimemerekagia ndĩ wika nĩ ngoragwo na Mr. Maina Kĩhumo onake ithenya-inĩ rĩake ngagũcokeria ngatho. Tũrokanire mũthenya wa rũciũ mũthenya wa Tuesday no ũmũthĩ no ũnyitanĩra na Kĩhumo hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa nditimũrano ciehanda 1:30 na ithuĩ tũgakĩonana rũciũ thinacara cia rũcinĩ. Gagũtiga na thayũ wa Ngai ũtamenyeka ũrĩa ũtariĩ ũrorĩma gũkumia mwathani arorathima wĩra wa moko maku. Tuonane mũthenya wa rũciũ.